Akiaria hĩndĩ ĩrĩa kũrugũragia mũbango wa ũheani wa ngombo ĩno kaunti-inĩ ya Nyeri, mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Ecobank augĩte ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia bengi ĩno harĩ kũnyitanĩra na arĩmi, kũmahotithia kuongererithia na kũgacĩrithia magetha mao. We want a big part of our investments as a bank, a big part of our partnerships to be focused on agriculture in the Mt.Kenya regions, and top of the priorities for us is the coffee sector, the tea sector, the dairy sector, and there are several others. Mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na makĩria kũhingwo kwa ng'endo thĩinĩ na nja wa bũrũri nĩ mamwe ma marĩa mahocetie sekta ya ũrĩmi. Bengi ĩno ĩkiuga ngombo ĩno nĩ kũhotithia arĩmi aya gwĩtira. And we are coming in as a complementing partner to say we invest with communities through financial support. We invest in communities through planning so that we transform agriculture as something that people do as a choice, as something that people enjoy to do, and then as something that is a source of wealth creation for families. Manyitanĩra na cooperatives makĩruta wĩra nĩgetha na focus yao ĩkorwo ĩrĩ maũndũ merĩ, kuongerera maciaro makĩria gĩothe twĩ nakĩo, na mũno kũrekereria na gũthondeka kĩndũ gĩtagwo value addition, akorwo nĩ kahũa, akorwo nĩ avocado, akorwo nĩ iria. Value addition nĩyo ĩrĩtũhe mbeca. Oho Gavana Kahiga nĩ agathĩrĩirie thothaitĩ cia arĩmi, akiuga nĩ iheithagia arĩmi nyitĩro kũmahotithia kũgunĩka na tabarĩra itiganĩte. Twĩna cooperative 175 iria iraruta wĩra thĩinĩ wa Nyeri. Mũno twĩna cai cia macani ona cia iria, na nĩ tũkoretwo tũhũthĩrĩte milioni ta 3 o mwaka kũmathomithia. Nĩ hĩndĩ tũrĩ mwaka wa gatatũ gĩthomo-inĩ kĩu, na no maratwĩra nĩ gĩthomo kĩramateithia ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa cooperative, ũhũthĩri wa mbeca, kũrũmĩrĩra mawatho. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtu wa Ngari Maria wa Mũigana.